Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũgara mwana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũruta ũhoro wa wathĩki. Ĩyo nĩ ĩkoretwo topiki itũ. Wathĩki nĩ ngathĩ ĩrĩa Ngai ahũthagĩra nĩgetha ambararie ciana ciake. Ngũririkania ũguo na nĩtũrorete wathĩki na different dimensions. Ati mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Mũngĩathĩkĩra Jehova Ngai wanyu, nacio irathimo ici ciothe irĩtwaranaga hamwe na inyuĩ, nake Ngai nĩ akamũtũgĩria igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ingĩ ciothe. Macio nĩ maũndũ marĩa tũthomete marĩa Ngai ekaga akĩambararia ciana ciake. Na reke ngwĩre Ngai ndarĩ na thĩna gũtwambararia, but are we willing kũmwathĩkĩra na gwĩka maũndũ marĩa aratwĩra tuĩke a kũmeka. Tũraria ũhoro wa wathĩki. No mũthĩ kwanja ndĩrenda tũrore basics, maũndũ marĩa tũrutaga twĩ Sunday school, tondũ andũ amwe aitũ, reke njuge ũguo, maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria has to do with the relationships, na makĩria relationships itũ na aciari aitũ. Nĩ kũrĩ andũ amwe matũraga me bitter nĩ ũndũ ũrĩa mekirwo nĩ mom na dad. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me bitter tondũ matirĩ mahota kuohera aciari ao, tondũ hihi aciari ao nĩ monaga ta harĩ andũ mamekire mũru, maũndũ ta macio magakoragwo me bitter. Na reke ngwĩre my brother na my sister, gũtuĩka wĩ bitter na kũrakarĩra mũciari waku kũu nĩ kwĩrũma. Na hena breakthrough tangĩ experience thĩinĩ wa mũtũrĩre waku unless ũkinye handũ you let go. Na ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya rĩrĩa wathire Sunday school wĩ kana kanini nĩ warutirwo Efeso 6 mũraini wa mbere, na nĩyo ndĩrenda tũthome. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tĩĩa thoguo na nyũkwa. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩrĩ na kĩĩranĩro, nĩguo maũndũ maku mothe magacĩre na ũkenere mũgũtũra muoyo hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Ngai aratae kũgacĩra kwa maũndũ maitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre na gũtĩa aciari aitũ. Nĩ ũtĩĩte aciari aku? Nĩ ũthiaga na bitterness hihi nĩ ũndũ wa dad na mom maũndũ marĩa mekire? Nĩ ũrakarĩire aciari aku? Nĩ ũiguaga na rĩkwa aciari aku nĩ mekire ABCD? Nĩ waragia mĩario mĩega igũrũ rĩgiĩ aciari aku? Kana ũmonaga ũrĩa hihi matagũtĩkĩire kĩa, kana ũmonaga ta andũ matakuonie wendo? Ngai nĩ aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no twage kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre angĩkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ tũtitĩte aciari aitũ, angĩkorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũtimathĩkagĩra. Tioke Ngai kĩratwĩra tũmathĩkĩre, no tuone hihi maũndũ maratwĩra twĩke ta matarĩ mega, kana hihi ta matarĩ na ũũgĩ. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ona angĩkorwo nĩ tũgũkararania nao, tũkararania nao twĩ thĩinĩ wa Mwathani, no tũtuĩkage andũ a kũmathĩkĩra. No ũregane na mũciari waku, no mũciari waku arora kona nĩ wamũtĩa ũrĩa weka ũndũ ũcio, tondũ ũrĩa ũra disagree nake it is also very important. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũmathĩkagĩre twĩ thĩinĩ wa Mwathani na tũtuĩkage a kũmatĩa. The fact that your father kana your mother hihi nĩ magwĩkire ũũru, it's not reason wage kũmatĩa. Na kiugo kĩa Ngai gĩtiratwĩra tũtue o arĩa makoragwo kanitha, ariega arĩa monekaga nĩo makuhĩrĩirie Ngai, to kiugo kĩa Ngai gĩtiratwĩra tũtĩe othe, kana nĩega kana nĩ tuonaga ta matariega, kana nĩ tuonaga me reasonable, kana nĩ monagwo marĩa unreasonable. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũmatĩe. We honor our parents, honor your father and your mother. My brother na my sister, nĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arakwĩra ũcokererie meciria maku ũrore relationship yaku na mami wanyu, relationship yaku na baba wanyu, relationship yaku hina uncle, those relatives nĩ marĩ na irathimo makoragwo makuĩte, which unfortunately gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe irathimo icio tigao. It could be your spiritual parent, Ngai no arakwĩra ũmũtĩe, no disagree nake, no mũtĩe. Nĩ ha Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũmũtĩe na ũndũ wa gũtĩa aciari aku, nĩgetha wone gũtherema thĩinĩ wa ũndũ ũcio tũragũgianaga naguo, nĩgetha wambatĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambatĩra. Ngai nĩ aratwĩra no nginya tũathĩkĩre aciari aitũ. Honor your father and your mother. No nginya ũmatĩe, no nginya ũmathĩkĩre, nĩgetha wone irathimo cia Ngai igĩkinyĩra mũtũrĩre waku. Ngai ndegũkwambatĩria wĩ mũkuo, na nĩndĩramenya nĩ ũrenda long life. Na reke ngwĩre Ngai nĩ ataĩte long life. Rĩu rĩatha nĩ kona raida
ati mũtũrĩre waku no ũkorwo wĩ mũraihu tu nĩ ũndũ waku gũtĩa thoguo na nyũkwa na gwĩka atĩa na kũmathĩkĩra. Ndũngĩkorwo wĩ bitter to your parents no tũre a long life. Na rĩkorwo Ngai agũteithia mũthenya wa ũmũthĩ ũombe kiugo gĩake na ũombe mũgambo wake seek reconciliation na your parents. Ũmacere mahũrĩre thimũ menye ũrĩa mahana, ũmateithagia ũrĩa makũhoya ũteithio, kana rĩmwe nĩ ũkire ũkaiga reke surprise dad na surprise mom magiĩkire nawe rĩrĩa warĩ mũnini, na rĩkorwo Ngai akũhe ngoro ya kũmatĩa na nĩgetha wona irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, ũratũruta maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tuĩke wa gũtwambatĩria, na nĩ ũratũruta ũhoro wĩgiĩ gwathĩkĩra aciari aitũ. Amwe aitũ nĩ tũkoragwo twĩ bitter hihi nĩ ũndũ ũrĩa aciari aitũ matũtwĩtire rĩrĩa twarĩ ciana, kana hihi nĩ ũndũ wa maũndũ matwĩkire kana maũndũ magire gũtwĩka. No tũhoye mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩtũteithia kweheria all bitterness towards our parent, no tũhe ngoro ya kũmenda, kũmakinyĩra na wendo, ya kũmatha reconciliation nao ona kũrĩa tũrakarĩte. Mwathani ũtũire na gĩkeno gĩaku na nĩgetha tũtuĩke a kũhera aciari aitũ na nĩgetha maũndũ maitũ magacĩre na tũre mũtũrĩre mũraihu wa kwambarario nĩwe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria korwo rĩ hamwe na ithuĩ no twĩke wega mũthenya ũyũ wothe. Irathimo ciaku itũrane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. I don't take it for granted. Comment ciaku nĩ ndacithoma. Asante sana. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ona gũcia message ĩno, I don't take it for granted. Wega wa Ngai no tũgĩ wa Ngai gũkinyĩre na makĩria when you purpose to honor your father and your mother. Nĩgetha Ngai akĩate atĩ maũndũ maku magacĩre na kũhe mũtũrĩre mũraihu. Tidia thayũ. Nĩ ngwendete. Asante sana. Thank you.